no na ndakwira orore kundu kuingi kwina baby daddy na acio andu cio meitaga uguo timokaga kuona ciana mutumia ucio no cio ramuhikire matithi akuraihu aca no mahingicanaga okaga akamugira kana akamuciarira kana kangi na akiaga kura ni tondu wa riri ndwaguo kwarao yes wona haria mwatuika ni etikira ni uguo ni waku yes kindu gitagwo any communication ndiraigua ria ti mwana araiga mwana uri uo muonia kunjita ki daddy mwene kunjita baba yes simple and clear hii ngina wacana nayo ni porojo titaru ati ukage gwakwa na nyina ngari ati ni mwagite nyina mwana na nyina wa mburu ati kana ukona ati he bia ati ati thimu yo ngoyaga ithe wa mwana ati ne mbeca cia school fees ya guikagia kana no muri kombana mucoke mugacietanirie blue post kana hari ahetagwo Njogo Kimakia yani ona okoira na baby daddy ni athina ku kaga maundu mekagwo nako safi ni mitambo-ini ya Kamemeka ka mwingi ni getwo Man Simon ni na ni getwo Katatu Kihomoka ni njui ni hari mwanake muciarite mwana nake na ni njui ni atwarite kanyamu kwanyu we are taking it back yes ni getha ndikana kore muthenya umwe murugamite nake unjiri ati mukwaragiririo uro wa mwana Ngai ni wega gwikoconi no mwari wa mucoka niguo riaga mundu niguo ria mundu yes you caution yourself yes mapema unajua ile kitu najua yes na hehiko twaritie uhoro ucio nawe haha niguo horo wigie uiru na arumeri yes gikorwo gi kindu kimwe tiga kuwita uiru tiga kuwita uiru ti uiru tiwo iru kogiria mutumia mugite kana nake gutindaga muthuri mugite ka ne mutumia mudrume magite kana na mutumia ole ndi nake gutindaga makiaria ucio tiwo iru kundu gwitagwo ku protect territory that is territory protection ndabataire kwariria mwana wake marariria ki mreke marariria aiko maratiania mwana na miaka ena ri marariria ona thiko ici ngire andu maheaga andu mariwe itamenya ni mawira uriku kai wenda ngombe utenda kamukwa yes atari gona kimuhikio kabo kamuria reke turanie katha ni mwatiganire ni twatiganire ni aragia na mwana ni aragia na mwana ni uranyenda nie ni ngwendete na nikio kiratuma ni ngwendete biu gicagure kata kwaria na mwana wa family na riu tondu mwana araria na ithe na riu no na mwana uyu ni mwana munene aramenya ithe no ri ithe riu maybe aikone kwata kuroga maithenya riu ria ithe ni athiaga ciare kungi no guku nde utinda ngirehe ni uruchu wake guku ku ni ku protect your territory muthuri it's not about no I get married to a single mother with a kid mwana ucio na nge kumurutira mburi ya ugikuyu nigetha umucenjie nginya ritwa kimucenjia nginya ritwa yes ucio ndathie magoti-ini ndike tumia guku no aingi angiciara mwana ungi nao athiage akaragia na ciana icio to nginya kwaragia no uyu no woka gwaku ko ni ku protect na let me tell you no karora micii mingi koragwo na ciana icio kana there is always a problem unless you interview utonya hau gatagati na uge ndukwenda angikorwo uria ni aretikira kwari ati mwana aririo yes kana ni aramaheriwe ati nginya mwana ni ari thimu yake ria maranagiria no ria exactly ati we gutire handu aroki ndu niguo kwiragwo tariwe kiundu giki ngire ngira korire gakundi komu yes tondu riu he mundu ungi wakite na mbemwe mbere na ndaigaga ni aroka gakundi komu nake no aroka akenda ku protect territory iwe ku protect territory ekia moko ni ukamwira hote ni ukamwira mimi sai kujua ndio kone damu na ukuma hote niguo gwaturaga ni uyu ndu cirambire guciona oro riu ati mundu arauga ati mwana ni arenda kuria na ithe yes koguo akagurirwo nginya ati thimu yake we maranagirie na ati nori we woka we wa muhikia wahikia mutumia ucio kaguo gutuika ki ubatai ukorire ithe wa mwana ucio tondu agiuka korwo ni aramenya na mwana ungi na angikorwo ri ni amuregete kumuhikia na mwana wake ri ningi kiuria ni atiriri aciaraga na mutumia uyu niki akimenyaga ndakahotana nake ciacane nake acane naye mimi nikuja nizae naye
ndwenda oiko we nawe kaĩ wathiĩ kayoi agĩkora rĩu na tondũ nĩamenyire rĩu ndangĩhota gũikarania nake rĩ acane na mari yangu sasa yes aondoke yes tikoragwo ũndũ ũngĩ tondũ kau nĩkuo maũndũ mathũkagĩra mũthuri tondũ ũyũ nĩakuga atĩ nĩ ithe wa mwana nĩkĩrekire mwana athiĩ wiki taũni amũtwarire taũni acoka wĩigua atĩrĩ onake arĩrĩire ngũkũ hau ndå agåthiä akåmågårä atä aheina iheo cia thigåkå akåmågåragä ra mũtumia aku nake arĩra ngũkũ hau arĩra ngũkũ hau å ria haya rä u må ikarire metha ĩmwe nake ingĩgĩkire atĩa haya rä u reke ndĩtue rä u conversation ĩkwaragia å horo wa kä na ithe tini må kwaragä rä ria rä u nä coka wĩigua hau ona to ũguo coka wĩigua mwana ndarenda gũthiĩ silipover gwa ithe yes Bugua na mũtumia akuo nake rĩ onake nĩakĩmũtwarire tondũ ndangĩtiga mwana agĩthiĩ mwana wa mĩaka 8 ndangĩrĩre kwathiĩ akwĩra ndĩmũikarithie kuu akome ũgĩcoka kũmenya rĩ mũtwane ũrĩa ngire igiri atĩrĩrĩ kaiguo maĩ atakĩrĩ maingĩ mũno makĩrete rungu rwa ndaraca yes maĩ maingĩ nĩ ũndũ mũgeni ũrĩkũ hau gĩcoke ũkĩnje nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ sometimes this is a very good move yes gĩkũyũ-inĩ ũguo nĩguo kwarĩ okorwo nĩ hararĩ na indo iraneanĩtwo igeka atĩa igagĩcokio mwana ũyũ agacoka rĩu ningĩ akamũkĩrwo na mbũri yes nĩwanyita na ona kũndũ kũingĩ maita maingĩ harĩa cio ũiguaga ona gũtirĩ kũndũ kũnene mathiĩte ũyũ nĩ ũthũngũ ũrokire wa andũ maretwo atĩ Baby Daddy na nĩo marathũkia mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩrũgama na ndakwĩra ũrore kũndũ kũingĩ kwĩna Baby Daddy na acio andũ acio metaga ũguo nĩmokaga kuona ciana mũtumia ũcio no ũcio ũramũhikire matithiaga kũraihu aca no mahĩngĩcanaga akamũgĩra kana akamuciarira kana kangi na akiaga kũra ni tondu wa rĩrĩ ndwaguo kwarao yes wona haria mwatuĩka nĩ etĩkĩra nĩ ũguo nĩ waku yes kĩndũ gĩtagwo any communication ndĩraigua ũrĩa ti mwana araiga mwana ũyũ rĩu ũmuonia kũnjĩta kĩ daddy muonie kũnjĩta baba yes simple and clear hii ingine wachana nayo ni porojo titaru ati ukage gwakwa na nyina ngari ati ni mwagite nyina mwana na nyina wa mburu ati kana ukona ati he bia ati thimu yo ngoyaga ithe wa mwana ati ni mbeca cia school fees ya guikagia kana au no muri kombana mucoke mugacietanirie blue post kana haria hetagwo njogo kimakia yani ona oko wĩra na Baby Daddy nĩ athiĩ na kũu akĩkaga maũndũ marĩa mekagwo na kũu ũrakwĩra atĩrĩ ũyũ nĩ ũthũngũ ũrareirwo ũrathiĩ ũthũkĩtie iũndũ na ũthũkagĩria atumia acio yes tondũ ũguo waiga rĩ she'll end up being with me yes and there is that Baby Daddy out there na ni oke tugie kana nake ngambia kuona gitango giki kirathiĩ na mbere na ondokea ona ngatuĩka Baby Daddy atĩ nĩ ũrakora atĩ nĩ makwaragia ũhoro wa mwana na Baby Daddy mekwaragia we na yoro ya mũtumia ũtangĩhota kũmũthomithĩria mwana wake ũthomithagĩrio nĩ mũndũrũme ũngĩ ona korwo no mũciarĩte okorwo no amuoya muoe igana kwa igana yes na mwana mũtue waku simple na kwahoteka mũgarũre rĩtwa akorwo nĩ wĩ serious nake manene nĩ maremaga ndo ciana ici cia nene hanĩire maga kũgarũrĩrwo marĩtwa kaingĩ na kaingĩ ona ũkoraga rĩngĩ nĩ agĩtuĩte o kwao tũu kaingĩ na kaingĩ twĩiguaga kwĩna Baby Daddy rĩ gakoragwo gaciarĩtwo ta rĩu ũrĩa gĩtoero mangĩgĩa mwana na mũthoni na matihikanĩtie oko gatigwĩtwo ka gĩtoero getagwo ka mũthoni gatuagwo wanja o kaingĩ na kaingĩ tũkorwo twĩ tũirĩtu gatuo wanja kũu ndũrabata gũtindwo wagicenjia rĩtwa gwĩka atĩa ndũgĩkorwo nĩ wahikanĩtie no karacĩria ũcoke wĩtage Baby Daddy kũu ũcio ti Baby Daddy aca we wĩ mũthuri ũcio we nĩ mũthuri ũtete mũtumia na mũthuri ũcio nĩ arenda kũ move on there is a difference nĩ arenda kũ move on na mũtũrĩre wake na nĩ mwacemania nĩ akwenda nĩ mwendana that is koguo rĩu the first process nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũgĩikarania nĩ ũreka process ya gũtigĩrĩra indo nĩ ciacoka of course icokio kĩrĩa marĩte nĩgetha ũtware nawe nĩgetha ũtware macokerio no ningĩ nawe angĩkorwo ndũrenda gũtwara ũrenda gũikaraga kuo nawe rĩ ũgĩ ũcio wĩho na no ũrathiĩ na mbere na arũme aingĩ nĩ maraũrutithia wĩra akagũcokia kĩrĩa kĩarutĩtwo ũrĩa ũhoro and you enjoy while it lasts of course you also don't believe that you can be the last
yakwa story tori onge wa mbere ukaigua macio ngati mahetia mari manene make kwamwe kumutiga ukaiguaga uri wau uri mwiraga ati ni indo retha nigetha wambe ucokirie iria ciarutitwo ukamugira kana kamwe nayo ugakura waigua ni mundu wa muthemba uriku no ungienda guthire ri gwaku guthire ingiria story icio cia andu acio metagwo Baby Daddy ni nyonangite nie tondu ngionangaga ni nyonangite ni nyonangite imeona wako atuika ati ni atonya hau ati na wi hau ati he muthenya erirwo kana mwarikanire ni arigiraga mwana kana arioyaga mwana kana ati nginya mwana ni amwagumugurire thimu yake nigetha mutigathumburana ndagakwaragirie we mwamugurire mwana thimu nigetha ati akienda kwariria mwana wake we ndungimwariria megukeria mwana ndeto cia school fees na maundu maria mangi marakibatarania ni megukeria no maragia kuu atagatiini no maragia ona ambagia kuka ndai kuhitiirie u ati ndu ndakonjariria na mwana riu wona mwana wakwa riu wiciragia atia that's the man now ageria korora kana ngoro ni ororoire na ni ayua wife nake tondu riu ni iganirire riu muturire wake ni rokire uramuhonia ngoro haria yagurarite ni amwiraga school fees mare ni ngiri 28 tamu ona ambagiriria inegene ria ri mucereirwo niki these are the questions ni bwana ni mutwarire ni athire kugira mwana tondu we ringi ndungigithie kumugira ni athire kumugira ukarigwa gwate uramutarira nginya ndagika mucereirwo niki wacoka ugeta kana kau na hau thutha guthie gukahunga gukoria mlifanya nini na nini kwa kwira pizza tulinunua pizza na mami akakula kuku Adam mepe kambata maita meri kwambata maita meri ikurukaga rimwe kahata hata igucagio ni nyongo ona itereria kidogo ni uria wigua ndagikio waigua mukaguo ni arire nguku ya ex wake umuturaga umwiraga ndu kwenda kuona kuigua horo wake ku yes ati maguikarite thi ambagiria kuigua nginya mutu-ini waku ciugo iria makwiranaga riu wambagiriria ukirite uguo riu nginya no wiguaga ciugo iria no uria macemanirie na uria mahakanire no uria meranire riu inde mutumia akiroto kaigua tari bwa rauga handu ha wiciria ni ugwatie naguo geciria ni ikeno ukaguruka wari mutumia akiuga atiri ire nguo ciake agithii kama eni nguo ciakwa ciake agithii utari toro utangikiona toro ndungikoma ahima kugira mwana nioka ni mwaria ni muraria mwana ni akwira onake ni arire nguku ya mundu ucio oka toro na we arakwira ati tuthire ndakora hauma na kajamu haria area ya kuingira Kasarani hauma na kajamu hau oka toro apia korota tengeretio ni hitie we nawe bue uraigua ri ukamenya tondu athire thaa 10 mama coka thaa 2 na mwana ingikuikia wendo na tawe mwikindiriku waina tumitigo twahanaga twandaina ngicoka riu ngicoka ngikumenya who your true colors are what your true colors are ngimenya we na kindu gitagwo irumi ndamenye murumani njorua guteinyo kinyirite inyanya mustere kira kige kauge haperite ri yoko uria ndaina arahanaga ri uyu no neta hena kaundu kane reke mustere physical you know when it comes to men when it comes to men, you know, men are visual beings. Wanaume ni watu wa kuona. Sio kufiru. Wanaga ma emotions ya TV mingi. Hapana. Kabla ajue hakukuwa kuzuri, anakuwa gata ashaugua. Tondo akoragwo. Okiriona, endaga kiriona. Maitho nä kä ambaga kå re ona akiugaga ndagora nä maitho na gwä kanja na kå hutia må koragwo må thiäte ta kä hä ndä yo harä a hakå hutia akiuga thogora nä maitho na kå hutia hakå hutia akorwo ahutirie no na agakwä ra rä u ona
ndore moru na ndore mwega tira gwetiragia agatiga gukwera thimu. Yes. Oje murume a man for you. Yes. Yes, men are visual beings. Na thiete niguo choka kumenya ona makiona na mundu uyu ri ndari ngasi ani guthira thiraga ndakinyetie mbeca cia renti na mathiete mathiete muno meke nongi no guikoroka maraikoroka. Yes. Ni hindi onu aramenya ati mundu uyu ri ona renti ndaikete atia ndarihite ndaihuritie matiga matirihite niko ihoria maiga matihuritie renti yake ni 13k no ena 10k akona 10k koguo ikoragwo itigarite ngiri 3 ikoragwo itigarite icio. Haya, gasi yake ni 25 na ena 15. Yes. Mathiete hindi meke nongi na no makorire ku kendo magora Westland yo magora murume amicoka gwacoka kumenya maundu maya. Yes. Na agacoka ho niho aricoka kumenya atiriri mundu wake ona ndathiaga online riu hindi iyo nwamenya meku maharia chairman's pub ha Kigoci. Yes. Niho arera Kigoci ni wakiona muri riri iga ria koine niguo aracoka kumenya atiriri ritikoragwo bundles koguo nirihoragia itagwo ndu data ewagia batata tondu emuthiri wa kawaida na no kwa nyumba ngiri wifi-ini tondu kuria ikaraga ni kuri wifi otire nyumba ngiri 13 ndikiona wifi atiri ona ngiri 13 ataigara nyumba ngiri 13 arutite mundu utarahota ku afford data bundles ya ikara nyumba ngiri 13 ni nyanya ndiro muthori uria agiraga sai mwaka ni amoi koguo ni horagia data bundles. Yes, mama mukaraga offline no kama nilikutumia kuna kitu nilishia na wewe kwa WhatsApp huja naona bado iko na tick one tick kwa kwenda imagine. By the way, mimi sijakuwa online. Hujakuwa online kutoka asubuhi na nilikutumia asubuhi, hata nashangaa kwani ulini block na saa hii ni saa 10. Haki sina bundles. Ai sina bundles iko le mwakia riu kiria ndaramia kana ni muingirire heritage ndaramia kana mutonyete heritage ngugamro aya gatindira mea muthimo mugecipaga muthiete ugo heritage riu theirie ni njuguna muroria njuguna guku oyo muroria nigetha ri amuonie handu hega mungikatia mungikerurira kaigua anakoragwo bando haithuru na mai magiko ni mahoragia mwandu oigo ndakoragwo bando mundu ndatigaga ĩrĩa gũcoka kũmenya mũndũ ũyũ rĩ ũyũ nĩ athĩna. Yes. Nĩ athĩna na nĩ kwĩra harĩ small brother wake asupportaga nĩ akwĩra yũndũ athomithagia nĩkĩo rĩu nĩkĩo akoragwo rĩngĩ athiĩte thĩ ũguo nĩwe kwaroretwo igũrũ kwao nĩwe ũroretwo igũrũ kwao koguo brother yao rĩ ene hingwa rĩngĩ form 2 rĩu ukacoka mũria okay fine unafanyanga kazi gani akwĩra na kuanga kwa shop. Yes. Shop wapi? Sitao ya aunti yangu. Sasa unauza nini? Tunauza masimu. Ugaetekia wakiona riu wakiona ni wendia ma Samsung kadi ya ma Samsung mariko tira njubetereire blesa tawe mundu uri muona aturaga inbox yanonete mundu uri andika hai etha mbeume uga gatiriri korwo ni ndaira ingira igakinyanda irumio ni mando ndingirumagwo Ibrahim, men are visual beings. Yes. In fact, it hits them later. Ate mundu makiriona ndenda kubatara gutwirio ndu. We tutirari nawe haha Jay akiwa ni arenda muthoni. Yes. Tiga ni muthoni uramuregire mangiriku. Makathiete muno. Na ithe tia coka gutwira thutha mĩeri 3 atwira kaini tugageti gogekega. Nĩ iko ndirakamenya ndirakamenya oya ngo bera na nĩ ngo ndirakamenya
visual. Yes. And let me tell you, tareke ngwire kaundu. Nwana wendo uria ukoragwo na mwanake riria endete muiritu. Nwanyita wendo ucio ukoragwo na mwanake riria endete muiritu ri. Tamaka no guo kunyitaga we nawe higanitie miaka 10 miaka 15. Uriria wona muiritu na wona tarwe igego riaku. Unyitagwo ni wendo ucio by the way. Uria unyitaga mwanake ona muiritu. Ona mutumia gwe gwe gohoro na ndurathikiriria. Ore ora muikicio. Wona tarwe wa mbere kumuona. Giyoriga gukari watiriri. How? Yes. Tikai ngai ungikorwo wi mwega atia. Ukoro-ini wa ihinda-ini tari. Ukoro-ini wakwa. Wandehera kairitu. Ariko ndacemanirie nako itaikarĩtie. Nginya maheni uherenagia ta mwanake. Eno ina miaka rora 50 uherenagia maheni ta mwanake. You are in love again. Yes. You are in love. No riu ni tondu ni visual. Ucoka kumenya riu baadaye. Na ni koigwa mundu meiga ati tamaganiria menyete muiko ucio ni ari muthuri. Yes. There are all signs. The red flags are all there. But now you can ndwendire gutuiria ni kiria wonire. Mundu atuiria na thaa cia gutuiria. Na ta wa guya. Era thai athiri watoka kuiru mu numa ndugi. Mathiete. Ndio mundu ni muhiku. Ndonete tukaire tukanini. Kaire tukanini. Na ndaria nake ndio horo wa muthu. Hati handu miri agweteire horo wa murume. Na bana no niuga gati tamaka ndio ikari na mwana kamundu ka no kikarora gati hana takari mwana. Ndio acokire kumenya geci ana igiri. Mundu wekera uira wake. Ogamuria na mukinyanitie. Ate gukinyania. Mundu wa hende warengire igiri twangarastia. Narigo gwika atia. No diganire nako. No diganire nako kale. Digatio go tukumuru. Sio bodo be. Visual, they are visual. Yes. Moka kuli thutha-ini baadaye. Ndio moka back to their senses now. Yes. Akayuria ni atia ndireka riu. Ni atia. Ni atia o riu. O ni tatia. Ndio kuigwa mundu akwira ati ona ni oboketie mundu chaga kinya Dubai agatwara Dubai. Ya kwira ni ria ndako tari ria ndakorire haha uguo ri. Yende rakere na kuu. No ndina kena. Riu twathie kura ni rambirie kuhingukira. Ndacokire kumenya mundu ucio na maturite na Samido. Mwe Dubai. Nginya twi nake hawa getinda akihurirwo ni Samido akamuhenagia. Riu uguo riu ni atia riu. Ndiahuthire mbeca icio ciothe cia gwika atia. Akabo ngiathi na Hakamakis. Ani umenya mana ni maraheire. Ndaigua ndĩ short change muno. Acinire mana. Mugathe ndakaguria ndĩrecirĩte ũgetia ngahe nyina wa mbũrũ. Kwarĩkia kũhĩa gwatuĩka mũhu-rĩ, nĩguo mũndũ meigaga atĩ koguo handũ hau nani hararĩ na nyũmba ndanamĩona. Onete we kũrarĩ rũriĩ. Onete rũriĩ ndamĩonete. Mimi niko na mwenyewe kama ugonjwa ya usiku. Ni na mata murimu wa utuku. Na mwana murimu wa utuku. Murimu wa utuku ndio kora wana mwene. Leo arakiuga. Akiuga mambo ni chonjo kabisa. Asante sana. Ni mitambo-ini ya Kameme kama ginigetwo Man Simon. Nina nigetwo Katatuke Homoka. And over the weekend there was a very, very interesting story. Yes. Ikadi onda iguaga tu maundu na kari interesting todo wa riri. The guy ura haya story gaka njiraga atiriri teneri mahinda marari hono wakoraga nguku cianyu ri nguku cianyu ni mwage na kaguku kamwe ka nyumba ithena wakoragwo itha wa miera muno wakora mwero ucio ndunaingira gitiguo no koriririo koria kuria mwero ucio ungikorwo watuirio ugakorwo wi kwene na ni uthire ogeni wathie Silipover wanyita ni kuori ni uthire kundu kuriku kundu kou na
ona ringi ni gwakinya gona hindi ya kurekia wakora nguku eri ya kwanyu no ni thia kurekia kwa baba wanyu mukuru ni kwerekagia itondu mukire compound iyo na ni endete company ya nguku ciake igatiga ici cianyu kiundu kia muthemba ucio na ni gwakoragwo guo thaa ici gutingikioneka maundu ma muthemba ta ucio tondu andu mehingĩire ngiri nacio iria andu makoragwo mekĩrĩte ngiri cio cienyewe andu mehingĩire andu ndu atu migunda kunyiha na nguku icio ni ciagaga kuma ona nguku true ni ciagaga gukorwo ikiuma riu ekunjira atiriri mundu munini ri ni kwari no horo uyu wa kindu gitagwo harambe ndu tene harambe no iragikagwo na muthenya uria uri wari wa Sunday no akimenya ni gwakuagwo indo nginya cia kwendia waikora ni gukuitwo igwa okoko nyiri kwa mainabu makorobia iria cianyitagwo ikendio nguku ona hindi gwatuika ona nuonaga muthuri warutira pio akarehe ngoima ni akurehe thenge iguru okoko kwina itonga nigetha yendio okoko kwina itonga mutanyite yendio thoko itonga iria nene ri mwarikia gwika harambe ageni agitio maruta ri ni hacokaga riu hagaikorwo na thoko ugakeigua ni kwambiriria uria MC agakiuga twina indo cia gwika atia cia kwendia kabici ikoywo akaiga kabici ona ni ndirendia ni ngurirwo ukaigwa mundu arathuka haria ciringi 50 ni ngure ciringi 50 ungi ukaigwa ciringi 100 ni aguru ciringi 100 no akamoni ukira kire ukaigwa hene ciringi 100 ria 50 ni wa John kindu kia muthemba ucio ukaigwa tara ria mbere icigana ria 50 ria keri igana ria 50 haya kwa muthoni na igana 200 kwa muthoni na 200 nio turendia riu kabici no nio turendia ciringi 200 na nigetha tuhiuke haya ria mbere ria keri ria gatatu oya nyamu no tware kwa muthoni ikendio atia ikendio guo riu gwagikinya ni kwendia indo ici cikoragwo ci cia bata ta mburi ri mburi ndiendagio guo aca mburi yarehwo iguaga atiriri na twina thenge haha na mungirora thenge yo ni njega thenge no wa mbere tutirenderio guku gicagi ni tukwenda ageni aitwa Nairobi mathie na thenge no nigetha ikanyuo thubu kundu kuriku kundu kou koguo thenge no turenderia andu a Nairobi na thogora uria ukuheanwo wa thenge no mwene ekunjirite thenge no ndukagwethe wa ciringi 1000 koguo turambiriria 1000 kwambata we itonga keiga thenge yo ni ngumigura 4,500 kaua wa mbere 4,500 kaua mundu keiga 5,000 5,000 he mundu anena 5,000 6,000 andu Nairobi maguraga wega na niwe wagweta mbia ukaneana wagweta mbia ukane cio ni utunyani cio tunyani wito kwa ule waruta cia muico no waneanaga tu agweta ukaneana agweta inya na 5 okoro ndio the last price aneana icio niwe ni ukwendio kindu kingi riu wanjiraga nginjira atiriri methoko-ini yo ri meki thoko-ini yo methoko-ini yo ri baba wao mukuru ri ni okite na nguku na marora mena ithe ri tondu mari kanitha ucio ri magara ni mucunu uria wao utakomaga kwao kanitha ithe wana kuguthoko baba wa mukuru ara uruta thoko niguo arawendia munara ithe na ni akunyita na no kunyita nigetha akinengera MC baba ao ri tondu ni mucera aria matoiruke hacika ri yoyo iguru ri uguo ri na ugituika muthuri ugwitwo ithe wa murithie na nguku na njogo njega muno muthemba wa mucunu na MC agakinokoreria ici nä iria twätaga regi honi cia kuma kårä Canada ngå kå nä wamĩona ĩrekagia matumbĩ tarä njogo neno rä u tå rakenda kanyua thubu kårä Nairobi baba wacåthia rä
Akĩona nĩ mũcono ũrĩa wakwa. Akĩona aca. Gakĩ njogũ ĩrĩa yakwa ĩno. Agĩũkĩra. Okĩra rĩ. Agĩthiĩ o harĩa mbere. Akĩra MC atĩ tambo rehe ngũkũ ĩno. Kĩrehe, kĩmĩinamia ũguo. Akĩoya kamero. Ngũkũ yakwa ndĩrenderio gũkũ na gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ nayo. Mũrĩithi ngũkũ ĩno nĩ yakwa. Na my brother, na ngũkũ ĩno nĩ yakwa. Na mũngĩenda confirm ũguo rĩ, mwanake wakwa haha. Kĩmwana gĩakwa kĩ haha. Ndendirio. Ainũkire nayo. Na makĩmĩrĩa. Yes. Yarirwo the same night. Aigaga atĩ ingĩarĩo nĩ andũ a Nairobi. Kamau thĩnja nyamũ. Reke nawe ngwĩre ũthũ kwambĩrĩria wa mũciĩ ũcio hau. Ona andũ makĩrĩ oru. Andũ akĩrĩ criminals. Ũkĩnyita atĩa ngũkũ yene tondũ nĩ ĩkomaga gwaku. Ũthiĩ ũkendia thoko. Ya kanitha. Na nĩwe andũ acio maigua maiga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrarutĩte mbeca iria tũkĩrutaga nacio cia ikundi, haru ha gũgĩikĩrĩria. Mũndũ ũcio akaruta ciringi magana maigana? Merĩ. Agĩcoka akĩanega na ndĩna kĩndũ gĩa kwendia nĩ ngũkĩte na ngũkũ. Koguo no igua rĩu akĩrutĩte magana merĩ agacoka ena ngũkũ rĩ, na ngũkũ rĩ kuma makĩria ya ngiri rĩ. Mũndũ ũcio ndarutĩte harambĩ. Ndarĩ yanju. Ĩrĩa arutĩte no kaĩ. Ona niĩ ndingĩreka yendio. Aca kĩrĩa ngĩengia nĩ kũmĩgũra ngĩamĩgũrire. Ũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Amĩgũra nĩgetha mwĩre acoke arũgame uge ũguo. Ndona mwero ũcio kwendagio hau na ndona to ndikwenda haro. Gũtirĩ haro. Na nĩ kanitha-inĩ rĩ. Kana. Itha mũrĩithiwe my brother rĩu kana. Okorwo njogũ ĩno ti ya gwakwa. Na nĩ kũiya ũiyĩte tondũ niĩ ndigĩkũhete ũke wendie. Ndũkĩmwĩra nĩ kũiya. No mwĩre nĩ kũhĩngĩcithania hĩngĩcathirie na ciake. Akĩmenya nĩ kũiya iyĩte. Akĩmenya ti yake. Rama ya kuire njogũ ya gwakuire komaga gwake. Ĩrũmagĩrĩra mĩera yake. Ĩrũmagĩrĩra mĩera yake tondũ nake nĩagire njogũ. Yes. Rĩu nĩokire gwĩka atĩa? Nĩokire kwendia. Kũhotha. Nĩ arahotha tũ igũrũ ũguo endio atĩ kanyuo thubu nĩ andũ a Nairobi. Kũmĩgũra angĩamĩgũrire. Ndingĩmĩgũra. Angĩamĩgũrire acoke athiĩ macemanie. Rĩu mathiĩ macemanie keheri-inĩ. Ũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩgetha mwĩre rĩu ngũkũ yakwa ngwendaga ũnjĩre ũgũtwaraga kũ. Na athuri a kanitha nĩ ega. Mũthuri ũcio anengerirwo ngũkũ yake hau. Kĩro nĩ yathata. Ĩyo thoko nĩ yathata. Kwendia ngũkũ ĩyo ndĩngĩendeka. Ndĩngĩendeka ngũkũ ĩyo. Tondũ yaga kũiguanĩrwo wega. Reke twambe tũnengere tũmĩcokie kũrĩa kumĩte. Rĩu thĩna wokire atĩrĩrĩ. Harĩa rĩu hatũmirwo na ũhoro nenehe. Ĩngĩheo ũhoro. Mũtumia rĩ wa ũyũ mũrehi wa ngũkũ rĩ. Orio kana ngũkũ nĩ yao rĩ. Agĩkira. Yes. Rĩu tondũ nake arĩ o kanitha-inĩ. Akĩrĩ o kũu kanitha-inĩ makĩrĩ o kũu. Kĩrĩ cirarĩ mũnene mũno wa ngũkũ. Ona niĩ ndĩngĩendio. Ona ndĩ mũtumia ndingĩaria ngakonyorwo nĩ mũthee. Ũngĩrakirire. Akegire ndaramenya. Mũtumia mũgĩ. Ndoĩ ngũkũ ciao. Tiende tũicio tondũ ndagĩtarĩ rĩoka.